kumenya kanitha ti ya mundu, kanitha ni ya Ngai. Koguo ungĩigua Ann Mbugua nĩanjia kanitha yake, na nĩndĩranjirie kanitha yakwa, question marks. Nĩ tondũ Jesu we mwenyewe nĩaigire Matthew 16:16, nũũ ũgwaka kanitha na ihingo cia kwa ngoma itikamĩtoria. Koguo kanitha no mũhaka ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa mũthingi ũcio Jesu Kristo. Koguo no mũhaka ĩkorwo ĩbuatĩte mũtaratara na maandĩko ma kĩrĩkanĩro. Koguo ti ũrĩa niĩ ndĩrona kana we ũrĩa ũrona, nĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte. Na kanitha, you can't own a church, ndũngiuga kanitha nĩ yaku. No njugire Mwathani arandeithire ndĩrahingũra kanitha, ndĩraramata kũu huana mũtungatĩri, or whatever the case may be, no kanitha nĩ ya Jesu. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩũkĩte thĩinĩ wa Corinthians. Amwe makĩanjia kuuga niĩ buataga Paul, angĩ makiuga buataga Peter. No Paul nĩarũngire maũndũ macio, akiuga ũmwe nĩ kũhanda ahandire, ũngĩ nĩ gũitĩrĩria maĩ, no nĩ ũheanaga muoyo, nĩ Ngai. Koguo gũtirĩ kĩndũ ũngiuga haha nĩ woe credit kanitha wa nyoks, we wa nyoks. No ugire Mwathani nĩateithĩtie nyoks kũhingũra na gwĩka this and that. No mwene kanitha nĩ Ngai. Na tũngĩnyita that revelation nĩ gũteithia mũno ũhoro-inĩ ũyũ tũrarĩrĩria. To angĩkorwo kĩndũ ti gĩaku, ndũngĩgĩtreat ũrĩa ũkwenda. Angĩkorwo nĩ gĩaku, ti gĩaku, ndũngĩka nakĩo ũrĩa ũkwenda. Ũkwehera gĩtĩ-inĩ kĩa mwene ũingĩre kĩa mũramati. Wĩra waku nĩ kũramata kũringana na kiugo kĩa Ngai. Very simple. Rĩu ũngĩũka code of conduct na guideline ĩno ĩrokire, tũteithĩtie mũno nĩ andũ a megwĩtwo Hesabika Trust. Rĩu nĩ ũkũnyita wega harĩa your part, na ũguũrĩrio why maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo mena mũtaratara. For example, angĩkorwo kanitha ti yakwa, ndingĩkĩoya mũhothi na tithe njikie mũhu, it's not mine. Nĩ kuuga kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩroka kĩna rĩtwa rĩa kanitha, ndĩ mũramati. Na mũramati akoragwo e haraihu na akoragwo accountable to the owner. The owner is Jesus Christ. Nĩ woka na waria